Mwega mũroreri wa Ithaga Tv, amarĩtwa makwa nĩ Johnson Kive wa Mwangi kuma gwitũ nĩ Kangema ici location na ngoragwo mũciĩ mũnene wa Thika na ngĩkaga course ya hospitality no ngoretwo ngĩthomithia hospitality Peters Technical College njoke ngeithie aciari akwa me kũrĩa Icici baba wĩtwa Ndũrũ Mwangi na maitũ Bitĩci wa Njirũ na aikari othe a Kangema itakũriganwo nĩ mũmbunge witũ twendete Peter Ũngũ wa Kĩhũngio nake nĩ mũgeithia nĩ wĩra mwega na ũkoretwo akĩruta kũrĩa Kangema ngũcoka kwenda kũgeithia mũthuri gwĩtwo Peter Waiganjo wa Maina kũrĩa Dubai nake ndĩmwĩre karibu sana Ithaga TV ha rwĩmbo kwenda gwĩtia ita harĩa kĩarũtara kana gathabarĩ rwa ithaka wa Jane. Okay, ha marĩtwa njĩtagwo John Maina na ndĩ mũikari wa Thika ndĩ mũhũri biacara gũkũ Thika na nĩ ngwenda gũtũma ngeithi kũrĩ andũ othe na eroreri othe a Ithaga TV o harĩa othe marĩ na ngamera mathikagĩrĩrie station ĩno ya Ithaga TV na ngeithi ciakwa ngwenda gũtũma harĩ bamĩri yakwa kũrĩa Kĩriko kũrĩa Gatũndũ North na bamĩri yakwa ĩngĩ gũkũ Thika mũthuri na mũtumia na ciana me gũkũ Thika na andũ othe a biacara